Tugacokia ngatho niwe gwitikira kunyitanira na ithue hwaini uyu wa umuthi ari gatatu ga kiumia tariki-ini 15 mweri-ini wa Kihu na ni twagiuka na mohoro maitu maria tuguthagathagiire kuma ituri-ini itiganite cia bururi uyu thiini wa mohoro Matuuraini. Ni mwihoko witu wigutithia thayo na hwaini waku ni muhoreru. Reke twambe tumurike mamwe ma maria turi namo. Matemo ma mohoro Matuuraini. Gikundi kia arumireria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga kururungana kaunti-ini ya Kisumu guku makihithukira na guthararia mucemanio wa kamite ya ukinyaniria CAK uria ukuhariirio mwena ucio. Mutongoria wa bururi William Ruto kuria muingi wa bururi ndukagie na hahu o yothe igie mururungano uria witetio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja kiumia twerekeire. Na borithi itũra-inĩ rĩa Gathuki mundu mukuru-ini kaunti-ini ya Nyeri kwambika mihang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũrĩa woragire mutumia na gwĩthara na mutwe wake kiumia kihituku. Ni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a twĩna Nyambura wa Musha mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciko. Tukiambĩrĩria mohoro maitũ, mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ndakũheo kanya ga kwagagia a Kenya na mĩrũrũngano rĩngĩ. President William Ruto nĩ woheanĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ Kenya nĩ bũrũri ũtongoragio nĩ mawatho na gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho, na ũguo akoria a Kenya kwaga kũinainio nĩ mĩkana ya Raila. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. No thiku inya citigarite mbere ya ngwataniro ya Azimio ĩtabanie mũrũrũngano munene wa kũng'ethera thirikari gũkũ Nairobi, na rĩu wagagu na ciũria nyingĩ gatagatĩ ka a Kenya irathiĩ ikĩyumĩragia. Serikali tunaendesha. No President William Ruto nĩ ũrĩtie a Kenya kwaga kũinainio nĩ mĩkana ya Azimio, akiuga atĩ bũrũri wa Kenya ũtongoragio nĩ watho na gũtirĩ mũndũ wĩ igũrũ rĩa watho ũcio. Kama sisi wote tunakubali sheria, tunaamini katiba, tunaamini vitengo ile imetengenezwa na katiba, lakini mtu mmoja anasema yeye haamini sheria, haamini katiba, ati yako na sheria yake, yeye anatengeneza peke yake, ile anataka ndio inakuwa sheria ya Kenya. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria kuma kaunti ya Trans Nzoia, President augĩte atĩ Raila nĩ akoretwo agĩthagathagia bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 50 na atĩ rĩu ciaigana nĩ ciaigana. We are shortly going to tell him enough is enough. You cannot continue for 50 years to blackmail the nation, to cause mayhem, to sell fear. Mukano ũyũ wa president ũkĩterere mĩrũrũngano ĩrĩa ĩranjĩrĩria gũtabanio icigo itiganĩte cia bũrũri ĩrathiĩ ĩkĩnyitaga thing'a, na president augĩte atĩ ona angĩkorwo gatiba nĩ ĩheanĩte rũtha rwa mĩrũrũngano gũtabanio, nĩ nginyagia Raila angĩonania ũrĩa abangĩte gũtabania mĩrũrũngano no hatarĩ na kwagagia a Kenya. Aketi chini na polisi wakubaliane hiyo maandamano itakuwa ya amani kwa njia gani. Asije akaharibu mali ya watu, asije akaharibu amani Kenya, asije akamwaga damu tena vile amezoea. Atongoria angĩ arĩa mauma mũcemanio-inĩ ũcio nĩ mũnini wake Rigathĩ Gachagua hamwe na minista mũnene Musalia Mudavadi, arĩa magathĩrĩirie atongoria a mũng'ethanĩro arĩa metĩkĩrĩte kũrutithania wĩra na thirikari ithenya-inĩ rĩa gwĩkuruhania na mĩrũrũngano. Bwana mkubwa, wewe ulipanga mapinduzi ya serikali ya Kenya. Wakenya wengi wakapoteza maisha yao, damu ikamwagika Kenya. Wewe umepanga kwa miaka 40 mambo ya maandamano. You cannot be walking around telling people you want somebody to observe the rule of law and you yourself are so blatantly breaking the rule of law
and giving a fictitious declaration which has no basis and has no legal notice. Get up, stand up. Raila augete nĩ nginyagia angĩng'ethera thirikari thutha wa maũndũ matatũ marĩa orĩtie thirikari ĩhingie no ĩkĩaga kũhingia, hamwe na mwarĩ nĩ kũgũithia ngarama ya mũtũrĩre, kũhingũra mĩtambo ĩrĩa yahũthĩkire gũtara kura cia gĩthurano kĩnene na gũkuruhania anyiti itemi othe harĩ mũtaratara wa kũmba werũ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Siku alikuwa anasaidia Uhuru Kenyatta akiwa mshauri yake, unga ilikuwa 250. Hakufanya maandamano. Hakuambia Uhuru ateremushe. Saa hii tumeteremusha imefika 175, anataka ati kufanya maandamano. Tumwambie bwana Raila, bwana please, tupatie heshima kidogo. Hata sisi ni wa Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Mũcemanio wa minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo nĩ ũthararire thutha wa arũrũngani a ngwatanĩro ya Azimio kũhithũkĩra kĩharo kĩa Jomo Kenyatta Kisumu, kũrĩa mũcemanio ũyũ ũgũtabanagĩrio. Hĩndĩ ya mũrũrũngano ũyũ, indo iria ciuma mũcemanio-inĩ ũcio nĩ ithũkangirio na warĩa magwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ magĩthara nĩguo matikahobanĩrio ngũĩ. Magĩthiaga na mbere ya mbunge ngwatanĩro-inĩ ĩno nĩ mehĩtĩte gũgathiĩ na mbere na mũrũrũngano wa kiumia twerekeire gũkũ Nairobi, ta ũrĩa Mwaũra wa Ndung'u aratũtarĩria. Mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio nĩ yambĩrĩirie kũnyita thing'a kaunti-inĩ itiganĩte. Ũmũthĩ arũrũngani kaunti ya Kisumu magĩthararia mũcemanio wa thirikari. Owalo cannot abuse Raila. Ameonekana wapi? Arũrũngani aya matuĩkanirie gatagatĩ ka mũciĩ wa Kisumu gũkũ makĩina nyĩmbo cia kũmenereria wathani wa President William Ruto. Na thutha wa gũtuĩkania taũni ya Kisumu, mĩrũrũngano ĩno ĩtwarirwo kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta, kũrĩa minista wa ũkinyanĩria Eliud Owalo auma arute ndũmĩrĩri mũcemanio ũrĩa ũkũrehete hamwe mũrũgamĩrĩri wa kamĩtĩ ya ũkinyanĩria nĩyo CAK Ezra Chiloba. Ati unga wanataka kuongeza, kama saa hii ni 200, wakiongeza tutajifanyaje? Na alisema ati bottom up, hii ndio bottom up. Na thutha wa kũhithũkĩrwo mũcemanio ũyũ ndũnahanĩka. Arũrũngani aya nĩ mahinyĩrĩirie matigũtigithĩria mĩrũrũngano ĩno nginyagia thirikari ya Kenya Kwanza ikinyanĩrie maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. Fueli imepanda, chakula imepanda, hatuna haki. Polisi pia wako njaa. Sasa awaje polisi tuwaletee vitu hapa. Tuwaje polisi wako njaa. Kila mtu wako njaa. Daktari wako njaa. Wanafunzi wako njaa. Nataka tiaga Jaluo bila tiaga si maandamano. Mũthenya wa rũciũ ngwatanĩro ĩno ĩgĩethagathaga gũtwara mũcemanio wao kaunti-inĩ ya Nakuru. Atongoria ngwatanĩro-inĩ ĩno maugĩte matiracoka na thutha, ona thutha wa kũhoywo mateanire mĩrũrũngano ĩno nĩ kanitha. So we must force the government to look at the warfare of our citizens. And I am 100% part and parcel of the declarations of Baba, yeah, and Azimio in general. So 20th of March, I will offer my support to Azimio so that we can push the government, yeah, to reduce the cost of unga and reduce the cost of living in Kenya. Nginyagia rĩu Raila augĩte ndarenda ngeithi cia hamwe o tiga president athikĩrĩirie mateta mao megiĩ kũrũgamia mĩhang'o ya kũgathĩka IEBC njerũ, ũndũ ũmwe na kwaũra Kenya mbĩgĩga ya ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre. Kiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaũra wa Ndung'u. Na mbere a Kenya matanyihĩire 169 nĩo maikĩtie ihoya rĩa gũtungata ta mũikarĩri gĩtĩ kamĩtĩ-inĩ ya IEBC na makamishna a kamĩtĩ ĩno. Kũringana na kamĩtĩ ĩrĩa yamũrĩtwo gũthũrima arĩa maikĩtie ihoya rĩrĩ, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Nelson Makanda augĩte mahota gũkambĩrĩria kũgereka kabirũ arĩa makahĩtũkio tarĩki 3 mweri wa gatano. Mũmbi wa Chege na riboti ĩno. Mwetũkĩinĩkĩrĩire kũmarĩria mũingĩ wa hingũrĩirwo gwetha mĩeke ya mawĩra kamĩtĩ-inĩ ya IEBC nĩguo kũihũria ithenya rĩa mũikarĩri gĩtĩ na makamishna kamĩtĩ-inĩ ĩno.
na riu ari ciumia igiri itigarite andu 169 nio marikitie gutuma marua mao makiuria wira uyu. Since then, the selection panel has been receiving applications both online and hard copies from the eligible persons, and the progress is extremely good. Upon receiving these applications and expiration of the application date, the panel will embark on preparing the long list of the applications and then do a short list. Akiaria na andikia mohoro, mwikarĩrĩgĩti wa kamĩtĩ ĩrĩa ĩratabania mĩhang'o ya ũthũrĩmi wa maabitha aya Nelson Makanda augĩte kwĩna ũhotekeku marĩtwa ma arĩa makahĩtũkio nĩ magakorwo macabithĩtio gũgĩkinya tarĩki 11 mweri wa kana, nayo mĩhang'o ya kũmagereka kabirũ yambĩrĩrie tarĩki 3 mweri wa gatano. We will also invite Kenyans at that point to provide any memoranda on any of the candidates that has been shortlisted. We will also make inquiry of different agencies just to be able to inquire about the members that we will have shortlisted. We will then invite and schedule them for interviews, and we hope to run the interviews from about the 3rd of May. Mĩhang'o ĩno ĩratwarithio na mbere ona thengia ya mũtongoria ngwatanĩro-inĩ ya Azimio Raila Odinga ũkinyĩrĩria gũkangathĩria maumĩrĩra marĩa magakinyanĩrio nĩ kamĩtĩ ĩno, no na gũkĩrĩ ũguo Makanda nĩeranĩire waragania mũtaratara-inĩ ũyũ. We will observe the law, we will observe the constitution in this recruitment, and we will discharge our mandate in a manner that every Kenya will be confident of the members that we will present to the president for the appointment. We will give this country a good commission. Thutha wa kugereka kabirũ arĩa magakorwo mahĩtũkĩtio, kamĩtĩ ĩno nĩ ĩgacoka yendekithie marĩtwa merĩ gĩturwa-inĩ kĩa mũikarĩrĩgĩti wa IEBC kũrĩ mũtongoria wa bũrũri na marĩtwa 9 ma makamishna nĩguo president nake acagũre rĩtwa rĩmwe rĩa mũikarĩrĩgĩti harĩ maya merĩ na makamishna 6 harĩ marĩtwa 9. Very much, God bless you. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tuikirie na riboti iyo ni tugukorwo tugicokereria oro ringi ndugetikire gutegetura mutambo ucio. Maya ni mohoro ma Kameme TV. This March, hold on tight. Where are we going? Our destination is the cosmic planet of entertainment. Welcome to the jungle! And it all comes at no extra cost. Recharge your subscription today. Open the door to a whole new world of kids' cartoons, live sports, thrilling movies. I'm the bad man. Game's on. Music, riveting documentaries, reality shows, sizzling local drama series, Alicia. and telenovelas. If you're in love with entertainment, sit back, relax, and recharge your subscription today and enjoy more world-class entertainment for the entire family, anywhere, anytime. Star Times. Enjoy digital life. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus online tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. So, oh,
Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria oro ringi ngakunyita ugeni abunge umuthi ni manyitanire kunyita mbaru riendekithia ria mubunge wa Nyali Mohamed Ali ria kugathika watho wa kugiria gutugirio kwa ndeto cia andu aria monanaga kimwiri ahura umwe muingi-ini kana nenda-ini. Makinyita mbaru mutaratara uyu abunge maugite undu uyu ni mugaru na mitugo ya Akenya, undu na maandiko matheru ma Ngai na ndwagiriire irio guku bururi-ini. Mubunge wa Nyali Mohamed Ali kirogo kia umuthi ni atemanirie riendekithia ria guthondeka watho wa kugiria andu ahura umwe aria monanaga kimwiri gutugiria maundu mao muingi-ini kana nenda-ini cia ukinyaniria. Akiaria giikaro-ini kia bunge ariugite ndeto ino iri na magigi mbere ya Ngai na mundu. Hatutakubali nchi hii ipotozwe na wazungu walioleta dhulma, wanaotembea katika dunia kuleta dhulma. Wamemaliza Uarabuni, sasa wanaingia bara la Afrika, kumaliza bara la Afrika, na wanakuja na neno moja: haki za binadamu. Hakuna haki ya ushoga ya mwanaume kwa mwanaume kupandana. Hakuna haki ya mwanamke na mwanamke kupandana. Hizo si haki za binadamu, hizo ni haki za kishetani. Ali ni athiete na mbere kuga hari na niguo guthaitira ciana nini na arutu aria mari macukuru-ini aria nio marongoreirio muno ni aria maranyita mbaru ngwiko cia rume kwa rume na atumia gwa atumia. Sisi hapa Kenya ni kusema hayatuhusu demokrasia. Demokrasia gani hiyo? Demokrasia ya kijambazi. Eti leo katika selebasi watoto wetu wanafunzwa eti mama wawili na mtoto, baba wawili na mtoto. Utakuwaji na baba wawili kama hiyo si ushoga na kama hiyo si usagaji, na munataka kuchafua watoto wetu ili muangamize kizazi chetu. Mubunge uyu kuma kaunti ya Mombatha ni athiete na mbere kuga hari na bata ihande wega kuregana na ndeto ino, undu umwe na atongoria hatari gwitigira mikana ya mabũrũri ma Rũraya maria maronekana gwikirira mutugo uyu mugeni uhimbirio ni muingi wa gitaru kia Afrika. Leo nataka niwe mfano, ninyimwe visa leo kwa sababu mimi Mohamed Ali nitasimama hapa niseme mashoga na wasagaji hatutawaruhusu katika taifa hili. Makinyita mbaru mendekithia maya abunge ni moritie kugathikwo kwa mawatho maruru ma kung'ethanira na aria mekunyitikana magitugiria kana gwikuruhania na cieko ici. Kuringana na mubunge wa Naikuru ya irathiro David Gikaria, mendekithia maya mokite ihinda riria riagiriire, undu uria ukindirirwo ni mubunge wa Kitui ya Muhuro Recho Nyamai. Tumeanza kusikia vijana wakisema wanajisikia kama wao ni wasichana. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo la ya kushangaza ni kwamba ukiuliza huyu kijana, wewe ni mahali gani ambayo ni kama wewe ni msichana, hata yeye anachanganyikiwa. Agiera manyitire ndeto ino mbaru maugite mitugo ya Kenya na gitaru kia Afrika ndingitikiria andu ahura umwe kuonana kimwiri. Afadhali tufe na shida zetu zile zingine, usije tukaambiwa hapa na mbeberu kwamba tuweze kupitisha miswada, tuweze kukubali maneno ya ushoga na usagaji ili waweze kutupa misaada. Kuringana na gatiba ya bururi ni mugaru na watho andu ahura umwe kuonana kimwiri, na rukire riendekithia ria Mohamed rongoreirie ni kugiria gutugirio kwa ndeto ici muingi-ini kana nenda-ini cia ukinyaniria. Undu uyu umanite na itua ria igoti itugiru ciumia ithatu hituku riria rietikiririe kumbwo na kwandikithio kiwatho gwa ikundi iria itetagira andu ahura umwe aria monanaga kimwiri. No na kuri uguo barothi wa Amerika guku bururi-ini Meg Whitman, kuringana na ndumiriri irekirite rurenda-ini rwa Twitter, ni orite ihoto cia LGBTQ ithingatwo guku akihithuria ni akoretwo agicamania na arumiriri a gikundi giki guku bururi-ini. Thank you very much, Honorable Speaker. Handu-ini ha Kameme TV Jitagwo Njoroge wa Kimani. Haya tugithi na mbere, family imwe mwena wa Mukurwa-ini kaunti-ini ya Nyeri ni yugite ndiguthika nyina wao uria woragirwo thikũ inya hituku ari toro na mutwe wake ugitharwo naguo na nduri wonekana. Riu maroria thirikari kumateithiriria gwetha mutwe ucio wa nyina wao niguo mahote kuhariria mathiko. Wahua Ngugi na riboti ino.
Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Mĩri mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mũciĩ kwa Julia Gathoni ũrĩa woragirwo thikũ 4 hĩtũku nĩ andũ matoĩkaine na magĩcoka gwĩthara na mũtwe wake. Andũ aya mekinyĩtie gũcakaya na andũ a nyũmba no na kũrĩ ũguo mĩhang'o ya kũharĩrĩria mathiko ndĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ nginyagia rĩrĩa mũtwe wa mũtumia ũyũ ũkoneka. Tũkĩrire na kĩmako kĩnene thutha wa kwĩrwo maitũ itũ nĩ arengetwo kĩongo na gĩtirĩ kuo. Nĩ twagĩũkire gũkũ na tũgĩkĩona na nĩ mawarĩ ũira nĩ tuonire gũtirĩ kĩongo ona kwa ihinda rĩrĩ kĩongo kĩu gĩtirĩ kĩroneka. Jennifer Waithera nĩ ũmwe wa aikari a itũũra rĩrĩ ũrĩa wetekire mbu mũciĩ ũyũ. Akiuga cũcũ ũyũ aikaraga na mwarĩ na agakoma nyũmba ĩmwe na gacuwe karĩa ũtukũ ũcio gatararire nyũmba ĩyo no kĩroko gagĩthiĩ gũkĩria cuwe nĩguo akorire ahumbĩrĩte. Nĩ harĩ na ruo na nĩ harĩ na ruo na nĩ harĩ na ruo korwo no kĩoneke rĩ nĩguo tũngĩenda nĩgetha ũndũ ũcio rĩngĩrĩre na ngoro citũ ciganĩre. Nyũmba ĩno nĩkuo Julia Gathoni makomaga na gacuwe na mũrango ũyũ wabunjirwo koji ici nĩ ekinaĩ aya makĩingĩra na makĩgera ngero ĩno ya magigini. Mwarĩ wa nyina na mũtigaire ugĩte Julia ararĩ mũtumia mwĩkeneri na mũtana ona gũtuĩka nĩ ararĩ na mũrimũ wa kũriganĩrwo na matigũthika Julia Gathoni mũtwe wake ũtarĩ ho na nĩ marahatĩrĩrio nĩ mbeca kũrĩa mwĩrĩ wake wĩigĩtwo. Nĩ kũrakĩoneka ũrĩa kũragĩthiĩ nĩ ta rĩngĩ ngucanio cia kĩmũciĩ ona magĩkomera kaũndũ rĩngĩ maragucania kĩmũciĩ reke andũ matigakinye handũ mangĩrutana muoyo tondũ kũraga mũndũ ta nyamũ kũrenga kĩa mũtumia mũkũrũ ũrĩa na mĩaka ĩrĩa atigĩtie thĩ no mĩaka mĩnini ũgoka ũkamũraga rĩngĩ ũrarũĩra indo cia thĩ iria ithiraga tondũ naiko no mũgũnda ka kĩndũ kĩngĩ gĩtingĩtũma ũrage mũndũ tondũ ũngĩkĩraga mũndũ ũcio no ũngĩtigĩrwo ndũngĩkorwo mũgũnda wa kĩrathimo. Ona gũtuĩka njũragano ĩno yahanĩkire thikũ 4 hĩtũku gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩkĩtio ngono ona gũtuĩka maabitha borithi nĩ mambĩkĩte ũthuthuria aikari marenda mone ekũĩrwo magĩikio ngono. Titi ona kono suspect ũmwe ũngĩkorwo anyitĩtwo kana ũrĩa mangĩkorwo monete ũthuthuria mekĩte makorwo magĩtũhe ũtheri tondũ itũra tũikairĩte o ũguo gũtirĩ mathiko tũngĩbanga na nĩ tũgũikara na kĩago tondũ na gũtirĩ mawĩra tũngĩruta tondũ tũraroka mũciĩ ũyũ o mũthenya ũgatuka tũrĩ o kuo o twetereire riboti njerũ na gũtirĩ riboti tũrĩ tũraheo. Aikari a gũkũ moigĩte maraikara na guoya na ngoro ciao igacokwo nĩ thayũ mathika Julia Gathoni ũrĩa ũroragirwo arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 82 na mareciria oragirwo nĩ ũndũ wa ngucanio ya mũgũnda. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Mĩri gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ njĩtagwo wa Ngũgĩ. Wĩra ũkĩrĩ moko-inĩ ma maabitha a ũthuthuria gũgĩteithĩrĩria bamĩrĩ ĩyo nĩguo gũkĩhota gũkĩhurũkia nyina wao. Tũgũkorwo tũkĩgarũrĩra oro hanini tũkĩingĩre iharo-inĩ na timu ya bũrũri ya mathako ma ngundi ya airĩtu ĩrĩa ĩnanagio ta Hit Squad marĩ New Delhi bũrũri-inĩ wa India kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia airĩtu cia World Championships. Ũyũ gũkorwo arĩ mweke mwega wa gwetha kanya ga kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia Olympics cia mwaka wa 2024 ta ũrĩa mwandĩki witũ Ng'ang'a wa Nyokabi aratarĩria. Benjamin Musa na John Waweru timu ĩno ĩrĩ na mwĩhoko wa kũhoota mũthurano ciũkĩte. Timu ĩno ĩkũhũthĩra mbĩtĩka ici ĩrĩ ta njĩra ya gwĩka meharĩria mbere ya ngucanio cia gwetha tigiti wa gũtungata Olympics cia mwaka tũkĩte. Wakati unaenda mashindano makubwa kama haya ya dunia ambao tunaenda inakuwa ni vizuri kama unaenda katika mashindano makubwa kama yale na umeenda katika tournaments zingine za kitaifa na kimataifa pengine hapa regional pengine umefanya East Africa zone 3 hivi ukajipima hapo alafu ndio ukaenda kucheza mashindano makubwa kama yale ya dunia kwa sababu mashindano ya dunia unaenda kucheza na magwiji kutoka duniani kote. Timu ĩno ĩkuruhanĩtie athaki 11 rungu rwa captain Elizabeth Andiego wa gĩkĩro kĩa lightweight, Christine Ongare wa minimum weight, Anne Wajiro wa light flyweight, Veronica Mbithe wa flyweight, ũndũ ũmwe na Amina Marta wa bantamweight gatagatĩ ka athaki angĩ. Mashindano maya marĩa mahanĩka bũrũri-inĩ wa India
marambia muthi nginya tariki 25 mweri uyu na kuria Duncan Kuria uria unanagio ta Sugar Ray ari na mwihoko timu ino ni kwandikithia maumirira mega. Ni nia yetu kuona ya kwamba tunafurahisha kwa kucheza vizuri katika mashindano hayo, tuone ya kwamba tunaleta sifa hapa nchini na tunapeperusha bendera ya kitaifa vizuri. Handu-ini ha metha ya mathako ya Kameme TV, ritwa riakwa ni Ng'ang'a Wanyukabi. Thengio muno makiria Ng'ang'a wa Nyoks ni undu wa riboti yo na gututirihira mohoro maito ma matũra-inĩ kwa ihinda rĩrĩ. Tukire na mangĩ maingĩ maria tũgũthagathageire na njĩra ndikiru na ndaya thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro marĩa ũgũkorwo ũkĩmamũkĩra wona cihanda thaa 3 cia hwainĩ. Niĩ ngaĩkwendithĩria wĩroreri mwega na hwainĩ mũhoreru. Njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tumana Nyambura wa Wamuca, mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko.